Uriongiwa studio kuria wabuinake ethagathagite na mutaramu wake mwana ucio Uriorake onani maafitha a forithi kana maafitha kuigo gitiri aria makiabite hema taunini nene ya Nairobi magigithie na mbere na kuhitana na arurungani aria marakibangite gukorwo magikirurungana miena itiganite ya bururi na toria urake onani ati maafitha a forithi marathie na mbere na gukihitana kana gukinyita aria maragitabania mirurungano ino hau kabere ni tukuonete maafitha ya makigeria kung'ethanira na arurungani aya aria maragiikiri aria na kumaikirio na ndogo ya gukiruta maithori ari ta njĩra ĩmwe ya gũkĩmaharagania ona gwĩtuĩka maragĩthiĩ na mbere na gũkiumĩra mĩbutĩti-inĩ ĩtiganĩte taũni-inĩ ĩno na ririkana no